no ke ndaigire haha kindu kia mbere Saitani ambire kimenithia ndukanitha akiamba kieheria ndukanitha na kanitha nira hurwo kanitha tijega kanitha ithuothe ri no ni ndia kiroho twanyitirwo tugitwaro kuu kurako kanitha niguo by the way tugithie tukiheo mbeca gwiko kwina broker riu mundu ukihete irio cia kuri angicoka kwire atia ndangiaria na nikio kia tomarige ginya president witu ahigi noe makanitha na akona no akire kanitha wake tondu kanitha cianyu athire kimuhe mbeca agithia kimute magikara na inyui akimumena akiona andu akoroku akiona andu na nikio ikara maandamano ikara maundu maya tuma maandamano tukauma maundu ma muthemba toyu thina no ko tari president thina ni bururi witu ranunga thakame omothe kanitha either kana ni andu mahure kanitha niwe kurehe kihonia gia ciana citu kanitha niwe kurehe kihonia kia Gen Z kanitha niwe kurehe kihonia kia mawira ma moko maitu na wi hariririe gutuika muhunjia tondu fathers ni marehera andu aria mamenyerete Ngai andu aria matari na guoya wa Ngai ni marehera eri ni marehera na nigetha Ngai kumanagia na hauri tondu ngiona hindi ciothe kwagenda kuhinyiririo gwa kanitha umenye kwina maundu Saitani arenda kuhanda na tuigira haha hindi ciothe wona kanitha yokirirwo hindi ciothe wona kanitha andu mamenithio kanitha umenye ni kwina kigongona kingi kirenda kwaria thini wa bururi witu wa Kenya. Nindakugeithia we mwega mwiroreri wakwa we subscriber wakwa we ukoretwo kinumirira ningenaga muno ni undu waku karibuni sana ndimunyite ogeni muthenya wa umuthi o mundu haria ari na muthenya wa umuthi ni tuoka guku studio ni shishito ni ngwenda nguririkanie uhoro wa undu mwega muno ndinaguo courtesy of Tayari Lands and Housing ndina project ndirari nayo ndiramutangathiire kuria kwa Muthos na project iyo irari handu hega muno na ndiramwirite brotisho stirari nyingi ni cirathirire onacio ni nyendaga ngatangatha project yathira brotire ndiramwendagiria ciringi 130 ni cirathirire ndiramwendagiria 130 cash na 150 installment zimeisha tondu cirari handu hega cirari faraini na stirari nyingi turacoka turakorwo twina mugunda ungi he mugunda ndirakwendeirie last week but one turawitaga Kithioko phase 8 na hindi ria andu mathire makiona mugunda ucio na nginya mbica cia mugunda ucio ni njuni ucio nete ukona ni handu hega muno turagia na mugunda ungi o hau unyitanite no cio turendagia tondu andu ingi ni mendire muno handu hau unyitanite no cio turendagia Kithioko phase 8 ugo turawita phase 8 extension ona mbica iria ndirahuthira gukwenderia mugunda ucio uyu mweru no icio tondu no hau no mugunda-ini ucio ugakorwo ni director aretikirire gutunyitithaniria arauga no yureke tunengere andu aya tondu ni mendire handu haha muno ugu hau naho ndina broti kindu turari mugunda munene no broti kindu 15 kana 16 about 15 or 16 plots ci hau na ne njui ici citikaraga murata wakwa broti ici citikaraga taru mugunda ucio hari uri ni handu hega muno mwiroreri wakwa broti cio ni cia 50 by 100 gwenderie 160 otoria turakwenderia icio ingi 160,000 Kenya shillings cash na installment cio ka 180 balance uri hena mieri 6 ci haria wahituka matu town from matu town uguthie kindu dakika 10 dakika 15 ukorwo wi mugunda-ini kundu kuria kwina thitima kwina mai na kwina uthi wothe wa na mbere wihike ni hinya muno murata wakwa utana hitukwo ni mweke uyu kana ni kamweke gaka handu hau kwanza ndironire andu maroya maranyithania tufuroti tuingi ugakora andu ni marima ucio ngi ni gatufuri hau ucio ngi ni akatuma undu twake ni gatuguku uguo ucio ngi ni akakamucie gake hau urana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 ndukareke kuhitukwo ni ndugetikiro hitukwo ni cimurata wakwa taru he mutumia uranjirite ni muigireiria mutumia ucio ni arakarire muno ahurire ngimwira icio cia 130 ni ciathira akinjira SYMO wina moguo rauga niguo ngimwira niguo tondu ni acereirwo uguo riria wona message ino wona data ngatha haha huraga thimu tu ona ni nguraga no huria na 0724 333313 0724 333313 wewe diaspora I am here for you. Ugienda kugia na broti, just call me, call that number, tugutumira kiria mapu, maundu mothe tukuoneti uri gwika. To nginya ukorwo wi guku. Na ugure broti wi kuu na tugagutumira taito nginya kuu. So mko karibu sana na bani ndamuhe cia thimu. Ugienda guthie site visit every Saturday uko na site visit kuthira na beyo. Wo office ni kuria Thika building twetaga MCO Plaza building third floor room 302. Mko karibu sana. Muthenya wa umuthi ni tuoka haha twina ndungata ya Ngai. Pastor Sam Mwaura all the way from CCI Umoja 3
na ngakena muno ni gucererwo ni ndungata ino ya Ngai na ni njui ni agutugeithia na kuma hau tucoke tuthie na mbere na tuigwe uria Ngai arenda. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana. Andu maranjira Pastor Sam ni orite muno. Ndakurondora au ne ndagicoka niguo ni mihango ya haha na haria niguo oya gukihunjia Jesu. Amen. Muthe wina kara muthe ndoka na kara ndiciria andu ni marona tofauti riu die ndoka haha ringi na kara niguo na riu mwathani ni ateithia ndaiga ni nguka nayo niguo tondu mwathani ni aginyetie riri ni ucio. Amen. Na ndi muira no na eroreri ni aira ni twokire muthenya wari munene muno muthenya wa uhiki waku ukiuma riri ni uyu gitwaragwo riri ni uyu ungi niguo na ngagicokeria Ngai ngatho na ni twaugire riu nginya anointing ni ongererekire ni riu nginya territory iria tutarakinyaga ni tugukinya niguo ni undu wa Ngai ngagikena muno gukuhosti guku muthenya wa umuthi na ni njui Ngai ni aguthagathagiite ni tukuria maundu ma guteithia andu aya na mamagune niguo so we karibu sana. Asante sana. Ani ndakena muno niguo ni guka thiini wa giikaro giki Ngai aheanite nigetha tuhunjie ndumiriri yake niguo nikio gitumite Ngai akuige hau SYMO niguo na ani akandehe haha na agatuma mwiroreri witu na akikare hau nigetha tumuhingure maitho na nigetha tumwire uria Ngai arenda na matuko-ini maria turi niguo matuko-ini maria turi ni mamarigiririo kana riu matuko-ini maria turi ri ona tim kurigiriria ni mamuthia biu. Okay. Gwese turuka kwari ha horo wa rapture turuka kumiaria haha na tuingire na thiini niguo nigetha tumenye haria turi. Okay. Tumenye ni kirathie na mbere niguo tungimenya tu hindi ya heho guku gwitu Kenya mundu ni ebangaga ukebanga na kagoti ukebanga na kafurana tondu tu hindi ya heho riu namo matuko maya makurigiriria ungimenya matuko-ini maria turi ni ukwebanga wega na kiugo kia Ngai na mahoya kwanja kiugo kia Ngai kiugite na mwimenyererei muno Kristo ndakanoke hindi ya heho ti hindi teno ya heho eno ni hindi ya heho teno ya bara ni hindi ya heho teno andu matirenda kuigua horo wa Ngai ino niyo hindi ya matihariirie wega koguo ni wega muno gukihariria wega mwiroreri witu ni kuri kundu tuthiaga na Kristo no arioka kiugo kia Ngai kiugite kwanja hakuhi gukira matuko-ini maria twetikirie. Okay. Guka gwake ni gukuhiriirie gukira matuko-ini maria ithuĩ enyewe twetikirie niguo yani ni makuhiriirie gukira riria we wahonokire. Okay. Guka gwake we maundu mamwe ta macio ndimaiguaga ngamaka no gakiuga wega no guikara wi Ngai-ini tondu akiragwo agoka ta muici ndagagiuke akuhobanirie kana akore asa ke gucokeria hau agoka ta muici kuri andu aria matahonokete. Okay. No kuri aria mahonokete ri ndagoka ta muici ni ta kuri ni Kristo ri ndagoka ta muici ta kuri we ri ndagoka ta muici no kuri mundu ri utahonokete ni we agoka ta muici ino kiugo kia Ngai kiugite tiri gutire mundu oi muthenya kana mathaa no mahinda no umenye no muthenya na mathaa ndungimenya no mahinda ni uguthoma riera umenye maya nimo mahinda maria Kristo igite tondu imenyithie ni turuka kwaria sign iria cingituma umenye iria ingituma umenye matuko-ini maria turi signs kou ni tukarwa ni sign iriku kiugo kia Ngai kiugite ni hingo ni gukagia bara no ni kundu guothe na hingo yo ri kwanja kiugite kiu tikio kiambiriria gia guka no ni gigakorwo gikimenyithia ni kimwe gia Kristo ati ni aroka bara mabũrũri mothe gukanirira mabũrũri gutiri thi kwaga thayu na riu niguo kuhana ni kiugo kuhana ndira maka muno Israeli ndikahurwo tondu ingihurwo Kristo akirwo agoka kumirihiria okay no ria kuhana nite kuhurwo aya umenye Kristo Israeli ni kahurwo andu amaiga ati Israeli ni kahurwo ne hurwo biu ne hane ta yathi guthira na hingo igathi guthira ri Kristo no ogoka nigetha riu amarihirie na nigetha amahunjerie na nigetha mamwitikie tondu ona umuthi ugu turariria haha Israeli matietikitie Kristo moi Kristo we mwenyewe ndari aciarwo kana ni guka goka nigetha moke ahunjie kwao na no nginya kiria gigatuma no nginya makahurwo nigetha mahurwo kumanagia na hau ri Kristo we mwenyewe oke amemenyithie kurio na nigetha mahonokie kuma bara-ini yo
na ndiramaka muno ndona tare matiko mau twerekeire mundu ni aikare wega andu ni maikare merindi ni kiuga kiri kimenyithia gia kuonania uguo mabũrũri macio mothe ma Arabu ni magokira Icene mamahũre na nĩ mekũmĩũkĩrĩra na nĩ kũhũrwo na rĩrĩa ĩkahũrwo rĩo kona Icene yahũrwo ũkamenya Kristo ĩ hakuhĩ gũka rĩu nĩgetha amarĩhĩrie na ndĩona terambĩtie kũrumio ĩrumĩtio ndona nginya nĩ Amerika nĩ maroka kũmateithia ĩni ona Amerika ndĩkũmateithia mũno tondũ no nginya mandĩko mothe mandĩkĩtwo nĩgetha mahinge ĩkahũrwo Amerika ĩrĩ o hau no nginya mandĩko mahinge no nginya kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia ĩno no nginya kĩhinge ũrathi wothe ũrathĩtwo thĩinĩ wa Biblia ĩno no nginya ũhinge kwanja kiugo kĩa Ngai kiugĩte na matukũ macio ma kũrigĩrĩria ikuũ nĩ ikaingĩha na nĩ cingĩhĩte ta imagine thaa ici ikuũ okorwo he kĩndũ SYMO gĩkoretwo kĩ igũrũ mũno nĩ gĩkuũ nĩguo kaũndũ gothe thaa ici no gakũraga no menye kiugo kĩa Ngai kiugĩte gĩkuũ nĩ thũ koguo nĩ wega mũno kũmenya atĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ thũ nĩ yarahũkĩte na ihenya mũno mũno nĩgetha ĩke maũndũ mayo tondũ nĩ ĩramenya already gĩkuũ nake nĩ mũtuĩre koguo gĩkuũ atanatuĩrwo rĩ no nginya nake arahũke nĩgetha agerie kũraga norage mũno ona thĩinĩ wa bũrũri witũ gĩkuũ igũrũ mũno na ndakwĩrire niĩ Ngai he hĩndĩ atĩkĩrire nyone gĩkuũ nĩ kĩmũndũ kĩnene mũno gĩtumumu gĩtarĩ maitho kĩmũndũ gĩtumumu gĩtarĩ maitho nĩ kĩroho ũmenye gĩkuũ nĩ roho nĩ kĩndũ gĩtaga roho wa gĩkuũ na rĩu roho ũcio we gĩkuũ rĩ roho wa gĩkuũ nĩ tũkũria maũndũ marĩa roho wa gĩkuũ ũhũthagĩra tondũ nĩ ũrehaga mĩrimũ ĩtara-understandĩka mĩrimũ ta cancer ũcio nĩ roho wa gĩkuũ mĩrimũ ĩtarĩ ndawa yothe ũcio nĩ roho wa gĩkuũ rĩu koguo o tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩguo kũhana thaa ici ikuũ mĩrimũ nĩ ĩroragirie andũ accident nĩ ũragirie andũ na ndakwĩria SYMO na mũroreri witũ haha ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na wĩitĩkangi wa thakame kwĩna kĩgongona Saitani araharĩrĩria nĩgetha kumanagia na haurĩ one ha kũrũgama na nĩgetha ahote kũhũra kana kũraga andũ angĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ ũngĩona mũndũ oragwo Gĩthũrai ũmenye ĩyo hau oragĩrwo ũmenye kĩu nĩ kĩgongona gĩakwo hau rĩu koguo Gĩthũrai no gũkue andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe tondũ kwĩna roho wa gĩkuũ wakerĩ kwĩna kĩgongona gĩa gĩkuũ koguo rĩu Saitani nĩona handũ ha kũrũgama tondũ nĩtũigire Saitani ndangĩhota gũgũtharĩkĩra hatarĩ kĩgongona arũgamaga thĩinĩ wa kĩgongona o tondũ tũigire roho wa ndundu ndũrũgamaga handũ hatarĩ kĩrumi ndundu ĩrũgamaga kũndũ kwĩna kĩrumi koguo nake Saitani nĩgetha ahũre andũ nginya thĩinĩ wa family no nginya amĩka sure mũndũ ũmwe nĩ eita nĩgetha kumanagia na eita kumanagia na hau Saitani one handũ ha kũrũgama na nĩgetha atharĩkĩre itũra rĩu koguo no ũkore gũthiĩte gĩchĩini kĩa andũ kwĩita ũkore kwĩna premature death tareke njĩra mũndũ ũratũrore handũ mũndũ atĩrĩrĩ SYMO kũherethio akĩaria riga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gĩkuũ icio nĩ season nĩ kũrĩ season ya gũciarwo na season yaku ya gũkua na kĩrĩa Saitani ekaga rĩ tondũ nĩoĩ season irĩ arehaga season rĩu akweheragia thĩinĩ wa season ya gũtũra agakũingĩria thĩinĩ wa kĩmera gĩa gũkua icio nĩyo twĩtaga premature death tau thĩinĩ wa bũrũri witũ imagine kũrakua andũ anini mũno andũ matagĩrwo nĩ gũkua andũ mena kĩrĩkanĩro andũ mena future ciao no tondũ rĩu Saitani wĩra wake nĩ kũiya kũnũha na kũraga akonũha ciana citũ imagine mũndũ ũmwe nĩwe wakua kana andũ nĩ marona ũyũ nĩ roho kana andũ mareciria atĩa mũndũ ũmwe nĩwe wakua andũ marũrũngana na gũkũ bara mathiĩ gũtetera gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe makua andũ angĩ 20 na rũciũ rĩ no makaroka o moragwo o makĩonaga mũndũ ũyũ nĩ akua na niĩ ndĩramaka mũno nginya nĩ mũthenya wa Monday ũguo andũ maraiganga nĩ saba imagine andũ makuire ningĩ saba rĩrĩa yarĩ ya matiba na nĩgetha ndoka kuga ũguo nĩgetha andũ mamenye matukũ-inĩ marĩa tũrĩ makuire hingo ningĩ saba o hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya matiba na tondũ rĩu gũtionire mũndũ ũgũkania roho wa gĩkuũ kumanagia na hau ningĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa gĩkuũ rĩ nĩkĩo kĩrenda ningĩ gĩbuate ciana iria itaciarĩtwo hĩndĩ ya matiba iria itoĩ ũrĩa gwekĩkire hĩndĩ ya matiba na nĩgetha kumanagia na hau rĩ roho ũyũ wa gũkua rĩ ningĩ ũrage andũ aingĩ na saba ĩma na nĩguo ndakwĩra ũguo ũrore wone mũthenya ũcio wagĩire ngumo nginya ũmũthĩ ũyũ nacio ciana citũ na itaũĩ rĩ iria nĩ saba na nĩikaumĩra na matiũĩ saba nĩkĩĩ gwekĩkire matiũĩ saba nĩkĩĩ gwekĩkire tondũ kwĩna ndaimono ĩrĩa yameririe thakame ya andũ saba rĩu ningĩ ndaimono ĩyo tondũ ndĩakiririo kanua rĩ nĩyo ningĩ kaumĩra mũthenya wa Monday na nĩgetha ningĩ merie thakame ĩngĩ tondũ kwĩna ota ya thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya
Eni SYMO tareke njire andu haha okwa hekindu andu marabatara gwika ni kuhoya tondu ciana ici citu na twagerie kumariria reke ngugu kaundu haha Pastor Sam to ni ngwenda kumenya sabasaba yo yari ya mwaka uriku 1990 kana sabasaba ri 1991 sabasaba yokite yari ya 1997 yari ya 90k asa yari nyamu yo ri tondu ni umenya ndari oku ndari omugima tondu ni sabasaba yo ri no ni ngumiona haha yari kuo na andu ingi muno nginya athuri angi njuya gwitu yari ya 92 94 yari ya 1990 1990 ni niguo yari kuo ndirikana tondu niguo ndaciarirwo mwaka ucio na heriri yes it was on 7 July 1990 iyo ni miaka igana iyo ni miaka tureta ohoro wa miaka minus 1990 miaka 35 umenya demon ino ri uria yakire hingo yo ri umenya no icokere pattern ino na nikire nyitithania na sabasaba ino toni ni njui andu ingi muno nginya monjire hingo yo na no ukore muno riu roho yo ningi wa konji andu ningi warahukite hingo mande ino andu aria ningi makuire thakame yo tondu ni kwagire mundu gakirie thakame yo tutiahotire kurwa na roho ucio riu ukore ningi hingo yo kwina andu ningi saitani ningi akamukira na roho wa gikuo tondu umenya ni pattern kiroka gicokerete niguo ona nginya ciana igikua SYMO tiende andu mamberie gukua tareke ndimwire thiini wa bururi witu andu ni makuaga kwenja muno cianake 202 tarora ninge 202 niguo ninge anake itu makuire muno aria mari agitirifu ninge kia mungiki hindi ya mungiki andu nikoragwo muno ninge makiuragwo muno na ni mauti Kenya tugithira ninge tukiuragwo ta imagine wona ninge hingo ninge bururi witu kigia na uitikangi wa thakame niguo riu ninge tarora riu ninge no riu thaici ore ne 207 ona 207 andu magikua muno ninge andu magikua muno na handu macokerere ngai roho ri kuyo tondu wariri Pastor Sam ni tumeta demonic pattern taru ngirona ta 207 yuri andu macinagirwo nginya kanithari na gugikua andu ingi muno ninge kiundu kiu nikio gikirenda gwika ati riu ninge kiundu kiu nikio giki tondu kwina demons iretia thakame na nikwenda kwira andu haha tathi wika research hindi ciothe twakuhiriria ithurano thiini wa bururi witu wa Kenya ni gukoragwo na kirikanio kingi na witikangi muingi muno wa thakame na irikanio cia thakame to niguo ningi anene ya tuthuraga niguo mathiega mabururi mana gukunja guthie gwithondeka na guthie kugira mithaiga na guthie kugira majini nigetha makamahotithia gugaruga maringi na tondu andu ni moe na banene ni ndieragia siasa matigacoka riu nikio kindu kiria maragiria gwika ni kurehe ngaingi ni guthie kwaganga ni kurugamia magongona mao maria makamahotithia gucoka gwathana 2027 we kou nikio no nginya kugiko kwina witikangi muingi muno wa thakame okay riu kire ithu twagu ni gwika kindu kia mbere ni kuhoya muno tondu kire kingihota guteithia bururi witu ni mahoya niguo SYMO mwana waku ndui kuria tindaga ndui na maragia nao ndui ni roho ri kwena thimu ndui ni kimaragiria na thimu yo utangihota kumwoya na njira ya mahoya uhote kumuhoera uhote kumwitigithukania na roho agikuo SYMO gukura kumanagia na hauri roho agikuo cio ri ura operate thiini wake na ni njugaga haha mundu no ikara na miaka nginya 5 no wina roho agikuo thiini waku no ndui okay na ni turuka kwaria ha sign iria ingituma umenye wina roho agikuo tondu umenye gikuo nginya ni kinungaga SYMO andu aria moi ko discern roho agikuo ni unungaga okay kwenja muno na premature death ni nungaga nginya andu aria moi kuhoya ta hingo hingo niguo magirwo ni kwarahuka na nigetha mahote gukania gikuo kiu tondu tugire gikuo ni roho tungitangatha haha roho wa gikuo ndukuoperate Kenya uguo niguo gukuhana na kumanagia na hau tutangatha thakame ya Jesu na hingo tutangatha thakame ya mutharaba niwe kwaria thiini wa bururi witu wa Kenya uguo niguo gukuhana niguo no kia ndaigire haha kindu kia mbere saitani ambire akimenithia andu kanitha akiamba kieheria andu kanitha na kanitha ni rahurwo kanitha ti njega na nigetha kumanagia na hau ahote kuingiria kiria aingagiria na ni ndaigire ha kiria riu aingagiria nikio giki turona okay tondu ngiona hindi ciothe kwagenda kuhinyiririo gwa kanitha umenye kwina maundu saitani arenda kuhanda na tuigire haha hindi ciothe wona kanitha yokirirwo hindi ciothe wona kanitha andu mamenithio kanitha umenye ni kwina kigongona kingi kirenda kwaria thiini wa bururi witu wa Kenya na ni tuigire haha ngweci tuikarite haha
kwina kigongona kia Gikuyu kwina kigongona kia Ngoma na nikio raikaikara hoikara maandamano hoikaikara maundu maya tuma maandamano tukauma maundu ma muthemba ta uyu thina no ko tari president thina ni bururi witu ranunga thakame thina ni bururi witu muthahu na bururi wa thaha urehaga ikuo na ndungirehe kirathimo nikio nginya urona thini wa bururi gwitu mawira tondu Ngai angirugama ha na already kwina thakame irarira kureherio kwina mundu uroragirwo tena mahitie kite na mundu ucio ni ararira Ngai mwathani ni ndoragirwo ki ni ndina kihoto gia gutura bururi witu ni urutitwo mahu muno na Satan niguo arehaga abortion itumaga bururi uthahe tondu nginya mwana ucio ni ararira na tuigire haha mundu andu aria marutaga mahu moragaga body no but roho wa mundu ucio ni roho mugima ona guo ni urera Ngai mwathani ni ndina kihoto gia gutura ni ndina kihoto gia gutura muoyo ni ndina kihoto gia gukona jieno ciakwa na tondu ndarona ni ki Ngai gwika ni kurihiria bururi na nikio njugire haha premature death ginya abortion ni premature death ni ikuitare cia Ngai na ikuo ciothe itare cia Ngai cikosagwo ni Satani ikostare cia Ngai ni cia Satani ni cia Satani njira ni nungaga na ni nungaga ona uthe ici bururi witu ranunga gikuo na Ngai ndangiona kanya gakurugamia family itu gakurugamia bururi witu tondu macio ni mehia tutaherete mehia maya ahunjia mataherete mehia maya kanitha itaherete mehia maya ithu tutacokete haria hagirire tondu kindu kia mbere ni kanitha coke haria hagirire tondu kanitha ni tuigira ni umite haria hagirire fathers ni maumite haria magirire fathers makauma haria magirire na nikiona nginya umuthi gutire fathers aria makoragwo ho mangihota kwariria nginya thirikari itu tondu kindu kia mbere ni marire kuma na thirikari-ini iyo na kumanagia na haure matingihota gukoswa thirikari-ini iyo makiehera ndikura kuga uguo no ndingi ni moiri he muhunjia wahunjagia guku muno na ni twamoi muno hindi ciothe Saturday twicienda twatengeraga tuthii tukaigua mahunjio make na muhunjia ucio ri hindi igire ni ararugama na kumanagia na aiga ni ararugama na ni Ngai wa mwira mundu ucio akigwa na athira hari athirire hau nginya umuthi uguo ni hindi ageragia gukira no kanya kau Ngai amuhete ri kanya kau gakiehera noguo niguo Ngai ekite thini wa bururi witu wa Kenya kanya karia ahete father itu ri agutungata ri kanya kau gagithira riu ni father urona no roho mutheru wa Ngai ndari hamwe nao riu ni baba urona ritwa no roho mutheru wa Ngai athamire muno athamire tene kurio mahana Sauro na hindi ciothe Ngai arega kwaria andu mathiaga gutwiria kuria mekuigua kumanagia na uria marenda na uria Ngai aragia no uguo niguo tukuhana bururi witu wa Kenya Ngai ndarariria fathers bururi witu wa Kenya Ngai ndarariria president bururi witu wa Kenya Ngai ndarariria andu aria amaragiria aerire matiraririo na nikio ndaigire ha Samuel ni ararahuka ne kwarahuka na njira nyene muno tondu fathers ni makomete crusade Uhuru Park ciathire ku wega kura crusade ri direga kuona sade twathia crusade Uhuru Park na hingo bururi witu no wahonete bururi witu ari na thayu omothe kanitha either kana ni andu mahure kanitha niwe kurehe kihonia gia ciana citu kanitha niwe kurehe kihonia kia Gen Z kanitha niwe kurehe kihonia kia mawira ma moko maitu no gutari uguo bado tuguthii na mbere na kuhinyiririka koguo ni ndoka kwira andu macokerere Ngai na macoke mwanya-ini wa Ngai na marugama mwanya-ini ri kumanagia na hau ri president witu ni ekuhona ndari na thina bururi witu ni ukuhona ka economy ya Samaria geta thondekirwo ni andu amangu ithio tukirete andu amangu tungicokerera Ngai ni egwikira mururumo thiini wa family citu Ngai ni egwikira mururumo thiini wa ciana citu na Ngai ni egutuhotanira no kugo mothe ciana citu itingitwaririria ciana citu itingirehe revival thiini wa bururi witu Gen Z ndingirehe revival thiini wa Kenya maheni kiria kingirehe revival thiini wa Kenya ni mahoya niguo gutiri mundu ngihota gutwaririria ti bara ti maandamano maandamano matingirehe revival Kenya matingihonie bururi witu na ithu tuguthii na mbere na gute ciana tuguthii na mbere na kurehe ikuo tuguthii na mbere na guthahia Nairobi tuguthii na mbere na guthahia bururi witu tutangicoka haria hagirire tondu thina uria ukoretwo SYMO ri ni kanitha itari na mugate nyumba ya migate ndiri na migate nyumba ya migate ni yagite migate na nyumba ya migate yaga migate andu ni kwehera meheraga andu meherete kanitha tondu kanitha ni yagire kiria marabatara niguo kanitha ndina kiria andu marabatara kanitha ndiri na kiria andu marabatara na kanitha yaga mugate andu ni guthama mathamaga kanitha mathie ku mathiaga kirumi-ini mehera kirathimo ungithama kwa Ngai uthiaga kirumi-ini wehera kirathimo-ini no nginya uthie kirumi-ini niguo na nikio ndaiga atiriri kanitha eherete
thiini wa mwanya-ini wayo andu kire marabatara thiini wa kanitha magakiaga na kumanagia na hau ri andu makathie Moabi magathie kirumi-ini na nikio na mathie kirumi-ini ri nakio kirumi kirehaga gikuo niguo kanitha ikarugama Utetiini onayo kanitha ikarugama Utetiini nikio ndaiga andu handu ha mathie kanitha-ini ri maigue kiugo kia Ngai ri marathie kanitha-ini SYMO makaheo uteti makaheo maundu matangiteithia ngoro ciao kumanagia na hau makamena kanitha na mamena kanitha ri mathiaga kirumi-ini na mathie kirumi-ini ri kirumi kiuge karehe gikuo nikio na thiini wa family-ini citu kurehiurithia ikuo tondu andu ni mathamire kanitha okay etaru president wa kiona narakire kanitha kuria State House maundu mahitia maria manene muno ekite okay kanitha ri na nigwenda kwira andu haha ri SYMO kanitha ti biashara kanitha ti kioski kanitha ti kindu ngeigoro uguo nwanyita kanitha ti kindu tigane andu moyaga undu uyu na itheru SYMO okohe kindu Ngai eruo na kio kigongona giothe kihandagwo ni Ngai no nginya twambe tuyurie kigongona gia State House kihanditwo ni Ngai kana ni mundu ni Ngai urenda uguo ni Ngai urenda gukona na kigongona State House wakeri no wamuritwo ku tondu kigongona giothe ri kwi mundu uria Ngai amurite nigetha arute magongona hau okay no anyita no ngikoti Ngai ni kigongona hihi kia gwika maundu mangi tondu ndui no ige no mete kigongona na ringi ni kuritaga andu muke mwike siasa ndui no igite kigongona na ku ni kuri uri uragagira andu nima tondu ti kondu guothe ti nyumba yetu kanitha tine kanitha asa nima ti yothe yetu kanitha na ni ngwenda kuga atiri angikorwo tiguo turabatara kuhoera bururi witu na tuhoera president witu wa Kenya tondu no akwo ni mugambo wa Ngai etaraigua okay ni arenda guthikiria mugambo wa Ngai no ni araga mugambo wa Ngai ringi president witu ageciria atiriri angiaka kigongona State House ri ringi ni ekuigua mugambo wa Ngai uria iguaga Sauro aga kuigua mugambo wa Ngai ambiririe gwetha migambo yothe na nikio athire nginya kwa rogi tondu Ngai ni aga kwaria okay na kumanagia na hau hindi Sauro arutaga magongona na pole Samueli arutagira Sauro igongona na kio kia Ngai kiugite Samueli ageikara na ke Sauro ri akiona Samueli ni ikarire muno agithia kiruta magongona na ke Ngai akira Sauro ucio niguo muico wa thamaki waku niguo o hindi arikia Samueli agikinya nake akimura niguo weka ucio niguo muico wa thamaki waku SYMO ni wega kurugamaga haria Ngai akwerekeirie haria Ngai akuhandite rugama ho niguo tondu ungiaga kurugama haria Ngai akuhandite wike mugaru na Ngai okwo kuje undu wa kuruta magongona SYMO undu wa kuruta magongona na niguo andu haha tondu nginya umuthi social media mojiwe kana mwage kujigua andu matire na thithi na Ngai SYMO andu matire na thithi na Ngai nginya social media no ni uguka kwaria maundu ukiona ngagia muno ni we Biblia ukihuraga Ahunjia muno na njira nene muno no reke ngurie tiri no kuhete wira ucio he ndi mundu umwe ithandu kuria mathanirie iyo athire kunyitirira tu ithandu kuria mathani na kumanagia na hau agikua tiga kunyitira ithandu kuria mathani ni tinyitagirirwo tiga guteithia Ngai ndateithagio Ngai ni oikwiyuriria Ngai ni oikwirihaniria tiga kwenda guteithia Ngai we wanyitira ithandu kuriu ni ugukua ni ukuraga family yaku ni ukuraga ciana ciaku ni ukuraga muturiro waku uyu uhoro twaragia ni uhoro mukwire niguo no gaitirwo thakame no thogora uyu uhoro ni wene uyu ti uhoro kiugo kia Ngai ni SYMO ndui ni ruo na ni ndikire na uhoro uyu tondu SYMO kwindi tutakahunjia kwindi andu aingi magoka na wira uyu ni tukorio no wakwehire wira ucio Pastor Sam no wakwehire wira ucio no wakwiririo kaigio guo gwa SYMO no wakwiririo kanjariririe ni ndi Ngai we wiru na wira wake ni njui kwiyaririria ni ndigutwite murori wa wira uyu wewe ndigutwite nyabara wewe ndigutwite onjaragiririe ni njui kwiruirira nima uri muruti wa wira we uri muruti wa wira ruta mwira waku reke ni ndute wira wakwa mwena wakwa na twakinya mbere ya Ngai ithuothe ni tukainama giti-ini gia cia kia Ngai na tutwire cira kuringana na maundu maria twaneka twi guku thi na twi kuri iguru koguo ikore kwagiriire mahinda-ini maria magiriire tondu SYMO tareke turi topic-ini yori no ndugioka kunjira atiriri muhunjia ni harumanire haria na weri ile kana kurumire ri wambiriria kumukirira na kumuruma ona wa muruma
riu ri uyu urahitie ri no uyu uraraniririe ri inyuothe ithie mutikihanaine niguo inyuothe mwe nduma tondu SYMO ni ngiona mundu akihitia kiugo kiangi kiugite ndimuruithie na njirere yagiriire ya kumucokia no thamakino wa Ngai na kiugo kia Ngai gikaiga gukena ni andu aria macokagia andu aria Ngai njira-ini cio thingu niguo no ti kumuthinikania no ti kumuruma ti gutuete nie ndi mwega ti kumwita mumaraya sasa riu watumura kanua kau mundu athebeaga kiria arite mundu aragia kiria gi thiini wa ngoro yake tondu ni ndingeria maundu maria matari thiini wa ngoro-ini yakwa tondu mundu aragia kiria arite tondu ni ndite kiugo kia Ngai nikio gitumaga njuke haha njarie no ngigua mundu akirumana ngigua mundu agitana ciugo njuru kiu nikio ki thiini wake na nikio araruta niguo na SYMO turabatara ithuĩ tucokerere ahunjia macoke mwanya-inĩ ũrĩa wagĩrĩire SYMO ndũmĩrĩri itingĩhota gũcenjia bũrũri witũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũcenjia bũrũri witũ nĩ mahoya niguo kũratha gũtingĩhota gũcenjia bũrũri witũ kĩrĩa kĩrabatara nĩ mahoya niguo kuga ũguo nĩ ndĩronire maheni ũcio nĩ ũrimũ twire riu tucokerere Ngai tondu ngũnjĩra nĩ ũronire gũgĩkuo rĩ SYMO kĩu tikĩo kĩhonia Ngai ndangĩenda gũkuo Ngai angĩenda tũrũgame mwanya-inĩ na nĩgetha tũregane na roho wa gĩkuo thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩkĩo ndaiga ndũmĩrĩri ciothe twaguo nĩ kũigua kumanagia na rĩu nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa ciana citũ irege gũkua nwanyita tũgwĩka atĩa ikonomi ya bũrũri witũ ĩhone tũgwĩka atĩa president witũ ahone tũgwĩka atĩa ona Gachagua ahone manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe tũgwĩka atĩa nĩ mahoya niguo kakwende andu mahoire 2027 jari haha andu muingi muno mahoire raida ndakaingire 2020 kiria 2027 kwani 2027 SYMO andu mahoire na ndaingirire how comes andu acio matuingagiririo guo mahoye president witu acenjie kamahoya matangicenjia Ruto no mamucenjie kamahoya matingicenjia economy ya Kenya mahoya matingigarura ciana ici citu ciambĩrĩrie kuona ihinguke maitho cione nĩ kũragwo iroragwo cione nĩ mũbango wa Saitani na kumanagia na hau rĩ ciana citũ rĩ cicokerere Ngai tondũ ciana citũ ingĩkorwo kanitha-inĩ tikũragwo SYMO tarora wone twakona kĩama na angĩ andũ matwaigua ciama cia hũra ũmwe tũigua maũndũ matarĩ maoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya rĩu nĩkĩ twa expect kũigua rĩu kumanagia na hau nĩkĩ twa expect kuona tondũ nĩ tũgĩkinyĩte hau rĩ twa expect kuona kĩ na mbere ya tuonete ũguo rĩ ithiti anyuo murathaga inyuo na fireu tiga iru na kuratha tonie riu gucokerera Ngai tonie riu uria bũrũri witũ gwĩkwo hone rathai riu rathai kĩhonia kĩa bũrũri witũ gĩkuma kũ no tiga gũtinda mũgĩkagũtwĩra haha nĩ ndĩronire Ngai ndangĩtũragia ũhoro wa siasa na Kenya ndĩngĩsurvive nĩ ũndũ wa siasa Kenya survive nĩ ũndũ wa Ngai na tũrabatara ndũmĩrĩri cia Ngai icokerie bũrũri witũ Kenya nigetha tũgĩe na thayũ inyuĩ andũ arĩa me Amerika tũngĩaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona mwĩ Amerika mũtingĩgĩa thayũ inyuĩ andũ arĩa mwĩ nja wa bũrũri tũrabatara kũhoera bũrũri witũ ũgĩe thayũ tondũ twaga thayũ kũndũ gũkũ kwĩna ciana cianyu kũndũ gũkũ kwĩna aciari aku tũrabatara thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ thayũ tũrabatara ona tũngĩaga maũndũ mangĩ kanitha kĩrĩa ĩngĩheana ona ĩngĩgakũrehe ũtonga tondu nĩ njigua andũ makĩũria kanitha nĩ kĩheanaga kanitha heanaga thayũ nĩ njigua atĩ kanitha gũtirĩ ciama iringĩkaga ciama iria iringĩkaga kanitha nĩ kũrehe thayũ we ũraria ũguo noguo tũraria haha SYMO gũtarĩ thayũ tũtingĩũka haha koguo gũtarĩ thayũ gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka gũtarĩ thayũ nginya kaburoti ũgũrĩte ndũngiuga kaburoti kau ndũngĩthiĩ gũgaka gũtarĩ na thayũ ona maũndũ marĩa marekĩka Kenya rĩ gutakire investors ya kuma na jama ngi invest guku gutire koguo ndaiga atĩ kanitha kĩrĩa heanaga nĩ thayũ ona ko andũ maigaga kanitha ndĩkĩ gutire ciama gutire kĩ kanitha kĩrĩa heanaga SYMO nĩ thayũ ũcio wĩ naguo mwarĩ wa ithe witũ wewe ũratwĩrorera umanĩte na kumanagia na kanitha koguo kanitha yathi na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kĩrĩa gĩkwehera thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ thayũ niguo koguo twaguo nĩ kũhoera kĩ bũrũri ũkorwo ũtarĩ thayũ na thayũ koguo twaguo nĩ kũhoera thayũ wa bũrũri mũno kanitha ĩrehaga thayũ wa bũrũri kanitha ĩrehaga thayũ ũcio wĩ naguo kanitha ĩrehaga ũguo ũrahota kumagara rĩ nĩ mahoya nĩ mũndũ no ũkorwo tiwe wahoire no nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra thayũ wa bũrũri na nĩgetha tũgĩe na thayũ ũyũ nĩma tarĩu opposition ũguo mokanĩrĩra rĩ nĩ thayũ kwaga ũguo ũraigua thaa ici teu mande arĩa marĩ kuo taũni rĩ kwarĩ mande
Last week tutiathire nginya tauni nginya mundu ari na biashara yake ri gicinwo mundu ari na biashara yake githira niki kiaga ni kuri indo iracinirwo irathira na irathira pio ni gitithai wa bururi wa kiaga koguo turabatara guthii na mbere kuregana na ikuo thiini wa bururi witu wa Kenya tuhoe thayo thiini wa bururi witu wa Kenya kanitha rugame mwanya-ini uria wi wayo twithio twina mahoya ma 21 days makuhoera bururi niguo 21 days turahoera tu bururi na na fiore muranjigo nyu murathaga ona nyu thondekai mahoya tamaya nigetha bururi witu ugie na ki na thayo ugie na thayo ona tuge indo iria ingi SYMO thayo ni kindu gia bata ona twage mbeca thayo ni kindu gia bata ona muci utari thayo ndugikarika na riu nikio ndiga ati tuwe na kia itungimera ni kuhenio SYMO ni hende turia na ona ithu twahenagio guo ni mundu mo watu hothagira tondu omuthi ugu no nginya we uria tiriri no urasaidika na thakame yo raitwo tondu kwi mundu urathie faida na thakame yo raitwo kwi mundu uratonga na thakame ya ciana citu tondu ngiona thakame kwage na uitika ngiwa thakame menya kwi mundu urateithika na thakame yo toro ugu ndiritika ugu tikora asa ni kuri mundu urateithika na thakame yo na ni wega muno kuhoera ciana ciaku mune ni gutire mwana wako gwitwo thakame ni ndaregana na roho wa gikuũ thiini wa family yakwa ndaregana na roho wa gikuũ thiini wa ciana ciakwa thakame ya mwana wakwa ndiguteithika na mundu ungi na twika uguo tamaka ciana citu no ikurugama SYMO roho wa gikuũ wi iguru muno thiini wa bururi witu wa Kenya na kwi andu marateithika na thakame yo na ni twaregana ni twakanja twatangatha ciana citu thiini wa ritu ria Jesu itigukua ni twaregana premature death ni twaregana nginya na mature death season ino gutire rirathi ihariirio ni undu wa mwana waku ikugacira gutire rithathi ihariirio ni undu wa muthuri waku uratwirorera ukugacira tondu thaa ici kwina rithathi saitani umenye thondekete rithathi nyingi muno irahariirio ici ni rithathi cia gukoraga ici rithathi cia gukoraga na cio ciana ici citu ikaingirwo ni roho muru ati citiretigira gikuũ urigwa nginya ni marariha kiria andu a mocarĩ ati haria magakomio SYMO tauka biatire ta imagine taundo ni kabica kangi karaturendaga ka mwana urandika nginya marua atiriria akuire eulogy yake ungi nake akauga ati rithathi yake hariririo wegeria kamura tia ciana citu iraria ni ngome iria i thiini wao ni wiraria togu no kwamba kumenya iyo ti migambo ya ciana citu iyo ti mirigoma yao iyo ni mirugamo ya ngoma kogu togu no kumenya atiriri icio ni thauti cia saitani no kanitha ngiteithia SYMO ria ndoya ciana igiriri kanitha-ini anake tacio ri ndamarihunjiria uhoro wa kiugo kia Ngai ri gutire mundu wa kanitha ungithie kwandamana nima no na gutire mundu ungithie kwaria ciugo ta icio gutire mundu wina Jesu ungithie kwaria maundu ta macio SYMO nikio ndiraiga kiria kingiteithia bururi-ini uyu witu no kanitha yo muramena ni kumenagwo kindu kirendwo na ritire ya muico andu makoigua ciugo ici na no magacokerera Ngai nake Ngai ni akahonia bururi witu tarora andu Israeli ugithoma thiini wa ibuku ria Judges 6 Aisraeli ria mahurwo ni amarekire mahinyiririo ri matuo ngomba ri hingo niguo macokaga kwe Ngai na thiini wa bururi witu tukinyite hau tuhinyiririo turagwo ni amareki turagwo ni thu ati hingo niguo tugacokerera kwa Ngai umenye tugacoka kwa Ngai tutari na ciana citu umenye tugacoka kwa Ngai tutari na mbeca tugacoka kwa Ngai tutari na biashara na handu ha tukinye hau ri ka tutangicoka kwa Ngai riu kandu aria mehingaga hingo yo 207 iyo igone 207 karu mutangihinga riu kandu aria mehingaga hingo yo raire ndakaingire karu matangihinga Ngai ahonie bururi witu na Ngai ni egwika uguo kandu aria twehingire hindi ya covid na covid ikirugama ka covid na Ngai akihonie bururi witu karu tutangihinga turegana na ikuũ cia ciana citu SYMO na murori witu reke ngwire okwe he stage ithatu saitani ahuthagira muno stage ya mbere ri anyitagira andu magiciarwo akamenya atiriri kwenja muno ciana cia kahii agatuma mwana wa kahii ndakanaciarwo agakugirigiriria guciarwo na nikio onaga andu ingi nginya makirutwo me mahu menda ona mundu ni aciaraga ona ni kahii agate niguo tondu okwe kindu saitani akoragwo nakio na uru nakio ni mwana wa kahii niki tondu mwana wa kahii ni mbeu saitani akoragwo na ruo muno na mbeu iyo ni stage ya kiria tawe Ngai ni akohonoketie kumanagia na kuriwe na kuri ikuũ cia muthemba ucio nikio tarutirwo niguo waciarwo nikio toragirwo waciarwo no kwi andu nginya umuthi uguo moragirwo maciarwo atuhi
tondu saitani ni akoragwo na ruo muino muno stage ya keri saitani agwetagirira riu akinyia riu miaka ya agency yo ya youth ni agwetagirira no thio twirie muno ikunyinge muno ninge ciumagira gatagati-ini ka youth kuma miaka 20 guthie nginya miaka 35 icio nicio ikuiri ikoragwo nyinge muno ona andu aria mekaga research omuthi uthie njera andu aria ingi muno mohetwo ni andu akuma miaka 20 guthie nginya miaka 35 nginya 40 tondu saitani ni arwaga para muno na youth tondu niramenya atiriri thiini wa miaka ino 30 ri mundu uyu ri niguo angihingia kioneki giake miaka ino 30 ri mundu uyu niguo angiaka miaka ino 30 ri niguo angiteithia ciari ake koguo saitani ni arwaga muno na miaka iyo na nikio rona thaa ici uguo ndirakwira kiria kiroragwo ni andu acio tondu kahinda-ini gaka ri niguo wina kaundu karia ungienda karia wabangite gwika ri niguo ngigeka uria wabangite gugateithia family yanyu ri niguo ngimiteithia koguo no nginya saitani arwe riu no nini ucio riu warikia miaka ino riu kuma hau 40-50 ni watobora wakinya miaka 40 riu hau guthie 50 riu ni watobora no miaka ino niyo miaka ya thu ino niyo andu moragagirwo saitani ni uragaga andu ingi muno miaka-ini ino na kuhe hindi aciari toguo ni kuhoera ciana citu ni miaka-ini ino ya kuma miaka 20 guthie nginya miaka 40 iyo niguo iguaga mundu ni ranyitirwo nyitite mwana hani iguaga ni maigirwo igenyo niyo meka miti tondu saitani ri agiragiriria andu aya magagitumi kiao magatuika kiria Ngai endaga mageka uria Ngai endaga riu koguo kumaragia na ageragia kumoraga muno na ikio rona nginya thiini wa bũrũri witũ iyo niyo miaka iroragwo 17 guthie nginya 40 riu koguo no nginya aciari marahuke totikaige ati ni andu agima no ciana undu ucio namba ni company ni irehaga gikuo thiini wa miturire ya andu company ngurubu ile muceraga nayo ngurubu ile muceraga nayo SYMO nginyitana na andu oru ona yo gutuika mundu muru unginyitana na andu mena roho wa gikuo no makugeithirie roho wa gikuo na ni wacio marandika eulogy ciao ni wacio maraiga mosari kuria magatwarwo tio mararia ni gikuo kiraria riu andu tacio macokete makanyitana na hawe na mwana waku riu megugutindĩkĩria hari kiundu kiu nigetha okue tondu already mena roho wa gikuo na nindakuria hani na nindanaheyo mbeca ni ateti uguo turi youth tugatwarwo hingo yo tugathie ni tugasukumwo nigetha ni ateti na kumaragio maratuhe ngiri na ngiri igiri riu ningi wendi wa mbeca na kuhota gwa ciana citu ni gucungiriirie ikuo ciao tondu maraheo magana meri kana ngiri imwe na mundu ucio indo niguo aretha kaundu egwika mundu ucio ni munogu I have nothing to lose riu tondu ni kiroho kiramutindikiriria ri ugakora kumaragia na hau ri mundu ucio ni agwa moko-ini moru na saitani ri ni amuraga na kiugo kia Ngai kiugite atiriri otoria ngano gethagwo hindi yayo yakinya oguo no taguo mundu ria muthingu akua hindi yake yakinya na ni njuga to nginya ngue ni musara wa guthinga ni muoyo na ngikwa musara wa gukua musara wa mehia ni gikuo ri musara wa guthinga ni muoyo ni no ndure muoyo nginya riria ngaigania ona we SYMO gutura muoyo nginya riria ukaigania tondu musara wa gukorwo na uthingu ni muoyo na ithuĩ twi muoyo ni tondu wa gwitikia Kristo na tugutura muoyo ni undu wa Kristo tondu Kristo muoyo riu koguo ni wega muno gukuhewagira family citu na kuhoera bũrũri witu na kuhoera kanitha witu to kweja muno kanitha uhoerwo muno kweja muno fathers aria marehera tondu ni marehera makiendaga na matikwenda fathers ni marehera mundu wothe umite njira-ini cia Ngai ni arehera na Ngai ahande andu angi aria mekumwitigira ta Pastor Sam na andu aria angi na ni ndigire ha mwiharĩrĩriei inyuĩ murenda kuhuthika ni Ngai gaka niko kahinda kanyu tondu kwena Ituika ria kanitha andu aria akuru fathers makiehera magitigira andu anini andu mena guoya wa Ngai kanitha mameoperate na mamitongorie amen thitugo koguo nawe wiharĩrĩrie gutuika muhunjia tondu fathers ni marehera andu aria mamenyerete Ngai andu aria matari na guoya wa Ngai ni marehera eri ni marehera na nigetha Ngai kumanagia na hau ri egocithie na andu ake tathomera riri tutikoima hatu tathomete koherethu cigana 3:1 koherethu 3:1 koherethu
twimwe kauga atiriri atiriri ondo ni uri ihinda riaguo ondo ni uri ihinda riaguo na undu o wothe wikagwo guku thi ni uri mahinda maguo na undu wothe wikagwo guku thi ri ni uri mahinda maguo niguo o to gwithiraiga ni kuri hindi ya withi na ni kuri hindi ya gutura niguo no kwe kindu Saitani ekaga ri ni gutweheria thiini wa mahinda maria magirire niguo taruo mothe uguo ri SYMO ri ni kuri andu me mahinda twi mahinda ma gutura na Saitani no akweherie kuri mahinda-ini macio ma gutura tondu Saitani ri atweheragia thiini wa season itu na niwega muno kumenya season iria turi niguo kahinda-ini gaka turi ri ni kahinda karia Saitani arahukite muno na roho wa gikuo koguo tondu riu arehete kahinda ga gikuo ri ni wega muno kweherithania na maundu maria mothe mangirehe gikuo thiini wa mutoro waku tondu SYMO taguo uguo urakiuga gukire mundu kaumira ndagacoka na ndagacoka tondu ge kahinda-ini gake ga gikuo Saitani ni yete kahinda gake agekira kahinda-ini kau gagatuika ga gukua akeheria muoyo agekira gikuo koguo ni wega kuhoyagira nginya ciana ciaku mwathani kare kahinda-ini gaka ka youth kahinda-ini gaka ka youth riu ka wanake wa mwana wakwa kahinda gaka mwathani gatikuywo kahinda gaka gatikuywo ni njohi kahinda gaka gatikuywo ni rithathi kahinda gaka gatigu uyu mwanake wakwa ndeguitwo thakame kahinda-ini kau gake tondu Saitani wira wake ni gutweheria thiini wa kahinda-ini karia kagirire Job 5:26 Job kuria yufu nini Job 5:26 5:26 ikuga atiriri ugathie mbirira-ini uri ona hinya uhana ta itia cia ngano igethetwo hindi ya magetha ni tutwiritie uhoro uyu na ni wa ma ni undu ucio kiigue na umenye we mwene ugathie mbirira-ini uri na hinya koguo Ngai akiriria Job haha ri aramura atiri gutiri kindu gigakuruta thi miaka yaku wendikairwo ugakua uri na hinya o ta uria waguo ni gukona guo umuthi uguo tareke ngwire andu maroya hinya wao youth makautwara mbirira-ini mundu ngirakire bururi mundu ngirateithirie family mundu ucio ri aroya hinya wake ukanagure Saitani handu hake bururi handu hake family Saitani akoya hinya wake akautwara mbirira-ini akautwara mbirira-ini family gatuya gicakaya niguo no ithuo theri twagirwo ni gugakua ni tondu okuru gutire mundu wombagwo nigetha gakua na miaka 30 asa Ngai ndangiruta wira ta ucio Ngai ombaga mundu akore arute mbui niguo akore biu na kumanagia na hau ri akorwo athie mbirira-ini atiga thi bado kuri ona hinya niguo no ta imagine matukiri maria turatura nginya bururi wa Kenya andu aria nini nio marakua andu akorori matikuaga niguo ona ungithie guku arangata nako mbiriro gukora ni cia rika riri nini eni kuma 1980 kuma 1980 koje we 90 mudhaisi mundu wa 1980 akire mukuru muno ta imagine kile turafatara gwikania atia SYMO ni kuhoya Ngai na kurugama na ciugo ici mwathani ndaregana gikuo kia mundu munini mwathani no akone ngakua na nie ndigakua ria magakua mwathani ni ri ngathie mbirira-ini ni gukura ngathie mbirira-ini ndina hinya gutire rithathi thondeketwo ikoraga mwana wakwa amen gutire mirimu ithondeketwo ni Saitani ya kunjuraga tondu Saitani atwitete na njira ciothe ni cancer mamirimu ma ngoma mamirimu matari na matawa weigua murimu akondo kuragwo ni murimu rithathi okondo kuiragwo ni murithathi mwanake ni anyitirwo na rapi ni igirirwo rapi tondu muthi njera ni citu kuigurite ki miaka yake yothe ri yarirwo ni njera umuthi ndari na andu ingi muno matete miaka yao SYMO ne turuka twarie haha okoria demon ciikaga ikaria miaka itu umuthi miaka ya andu ingiritwo ni gikuo na nikio mundu wetagwo Hezekia na ni njambe to kinya matu-ini ni ngamigeithia yatumirwo munabii kwenya na munabii tuwi wa Ngai kiro thiwe Hezekia ni egukua kio kia Ngai gikiuga
Hezekia arori ruthingo-ini akiuria mwathani njagite kaundu kamwe kega ndaneka. Hezekia yakiuga sara mwathani ndarega gutunywo miaka. Niguo. Nogu niguo twagirwo ni kuga nginya thiini wa family citu. Mwathani tutigotunywo miaka ni cancer. Tutigotunywo miaka ni njera. Tutigotunywo miaka ni mirimu. Miaka itu ndikuiywo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tondu ni kuri demon ciyaga miaka. Niguo. Ugakura miaka yaku SYMO rorura. Okoro ndonoragwo ni gikuo mawira ma miako maku mothe ni maiwo na ni moragwo tajira. Imagine okaruta wira we muciari ugathomithia mwana agakinya university umurihire thogora ucio wothe no wihingite ona ndungikira gakuo kega no miaka yake ugakura yothe ni ayuo ni muguka ugakura miaka yake yothe ni ayuo ni rithathi ni twaregana ruo thiini wa ritwa ria Jesu in Jesus name. Mundu agatura igwa mwana wakwa wewe ugatura wimenyereire ukemenyerera kinya accident ungienda kumaramara ndogakue ni murimu ugacoka ukaigua tene rathire arahurwo rithathima. Imagine riu ni ruo ruigana atia SYMO ne wega muno mundu wothe wanji ndorera haha ambirie gutangatha miaka ya mwana waku ndikuywo. Amen. Ambirie gutangatha miaka yaku na ndikuywo ni mirimu ogu niguo njiraga nginya ndurega tathome thiini wa ibuku ria Joel 25 Joel 25 ibuka no ugire ati o hindi no miaka yigananiria ni nguthi njoe hinguro ciakwa ndunya ne miaka yakwa abothome hau nyambe ngwire Joel chikana Joel 25 25 erauga atiriri ningamuriha miaka iria yothe irio cianyu ciarirwo ni ngigi tire hau ningiurira Israeli ni akariha ki miaka na irio akariha miaka tondu ni kuri ngoma ciaga miaka niguo SYMO na mundu uratwirorera haha ni uru muno SYMO niguo otuike ti miaka yaku ni kuri rario niguo ni saitani na nikio rona nginya othe icio guo SYMO okwe kindu saitani arenda kuria na kuiya ni miaka ya agency okwe de kumiya miurage ekumiya miaka yo ature njera niguo ekuywo miaka ahorwo rithathi ya maguru aikare gitanda-ini miaka iri kou nikuo tureta kuywo kwa miaka niguo ukuguthwo njuguma andu acio makonjie ucoke gicagi wikare mwaka mugima utari waruta wira mwaka waku wa utera ki wa utera thi oro uguo we uratwithikiriria ona giko ni kubangite gwathi maandamano tiga ohoro ucio ithue maandamano maria twagu ni kwandamana namo ni maandamano ma mahoya na hari korwo Kenyans tuona andu makiandamana mahoya tondu kiu nikio kihonia gitu kiri maandamano maya mangi mothe ni magutuma miaka itu iriyo ni makuywo miaka itu ni kuri na igunyo iria irenda kuria miaka itu ni kuri na itono iria irenda kuria magetha maitu niguo na ni wega muno nginya muciari tangatha niguo magetha maku matikurio ni itono yani kirio gikagetha tondu ithuĩ tuhandaga twĩ ciana nigetha tukagetha ona twaga kugetha gwĩ ciana citu tukona we enyewe ri ni marugama wega niguo tukona we enyewe ri ni maikara wega na nikio ngeire cia ni ngamuriha miaka iria yarirwo ni itono tondu ni kuri ngoma na maroho mariaga miaka ya andu a Ngai na twaguo ni kuregana namo twaguo ni kuregana namo twaguo ni kurwa na ngome iyo ngome irenda kuria miaka ya ciana citu iyo ngome irenda kuria miaka ya Kenya tondu ta miaka ino itano ya Kenya ni ta mirie miaka itatu ni mirie bururi ni ta gutiri undu urathi na mbere ino ni ngome iraria miaka ya bururi witu na twagirwo ni ku demand miaka ino tondu Ngai no ahote guturesto Ngai no ahote kuresto bururi witu wa Kenya Ngai no ahote kuresto Gen Z Ngai no ahote kuresto kiria giothe kiritwo ni thu angikoro ni tugwitikia Ngai niguo no tutangitikia Ngai saitani guthi na mbere na kuria miaka itu koguo twaguo ni kwamba kuriganirwo ni maundu maria mahitukite riu twiciria uria tugucokerera Ngai na twitikie ati Ngai ni areka maundu mangi meru thiini wa family citu cia Kenya John 10:10 wira wa saitani ni kuiya kunoha na kuraga ni koguo tutiagirwo ni kurugama kana kanitha ndiagirwo ni gukira hindi iria ciana citu iroragwo niguo yagu ni kwarahuka na kuhoya muno kanitha ni firite muno kanitha ni firite
ndi umwe ona ni ndirigo na ni kanitha ni athamire haria yagirire nguru ya kanitha ori ni jeheru tondu na maundu maya mothe mekikite maandamano ri kanitha ndiriroya ikinya ria kuga atiriri reke turugamie maundu macio ndingihota kanitha ndingihota na ndakuroguo na kire gikugiria ri kanitha ithuothe ri no ni ndiakiriho twanyitirwo tugitwaro kuu kurako kanitha niguo by the way tugithie tukiheo mbeca gwiko kwina buroka riu mundu ukihete irio cia kuri angicoka kwire atia ndangiaria na nikio kia tomarige ginya president witu ahiginwe makanitha na akona no akire kanitha wake tondu kanitha cianyu athire akimuhe mbeca agithie akimute magikana na inyui akimumena akiona andu akoroku akiona andu no turi okwithwe niguo ithu tutinamirire muhianano ona tutikooturiria andu tuguthi na mbere na kurogama na Ngai niguga ona kana andu othe no mathuke Ngai ndari aga andu ehithiire kwi hindi Elijah endaga kuhenia Ngai ati anabii othe ni moragitwo magathira no Ngai akira Elijah atiriri ndina ngi 70 ndihithiire already Ngai ndari aga matigari Kenya kwina matigari thiini wa Afrika kwina matigari Ngai ndari aga andu ahithite na ni ithuĩ twiho ithuĩ nithio tuhithitwo ni Ngai nigetha twarie uhoro wa Ngai na twariririe Ngai niguo thomera Ruthu imwe tuhingetha Ruthu Ruthu imwe kauga okay Ruthu imwe na riri matuko-ini maria atirĩrĩri bũrũri maathanaga nĩ kwagĩire na ng'aragu bũrũri-inĩ wa nake mũndũ ũmwe wa Bethlehem kũu Juda marĩ na mũtumia wake tabonyite hau Bethlehem Juda ri liminite nyumba ya migate na niki gweka ni kwagĩa ng'aragu niguo kwagĩa ng'aragu ku thiini wa nyumba ya migate o tore thiini wa bũrũri witu wa Kenya kwina ng'aragu andu ni ahotu andu marenda kuigua kiugo kia Ngai no andu matirona kiugo kiu kia Ngai yani kana ndenda kuga thiini wa nyumba ya Ngai ni kwagite mugate arafu andu aya kwaga mugate niki mekire marĩ na mũtumia wake Elimeleku na mundu ucio riu na mũtumia wake agĩthiĩ gũikara bũrũri wa Moabi mecitie kwina mugate kwa ihinda mundu ucio etagwo Elimeleku nake mũtumia wake etagwo Naomi namo marĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni nao marĩ Aefiratha kuma Bethlehem kũu Juda nao magĩthiĩ bũrũri wa Moabi magĩtũũra kuo na rĩrĩ Elimeleku mũthuri wa Naomi agĩkua nake Naomi agĩtigwo na ariũ ake erĩ nao makĩhikia andũ anja a Moabi gwetagwo Oripa na ũrĩa ũngĩ Ruthu thutha wa gũtũũra kũu ta ihinda rĩa mĩaka 10 Mahaloni na Kilioni onao magĩkua nake Naomi agĩtigwo atarĩ na ariũ ake erĩ ona kana muthuri tathikiria ha SYMO na murori witu haha kire giatuma Elimeleku na Mahaloni na Kilioni ciana ciake na mutumia wa Elimeleku etagwo Naomi ri mathameri ni nyumba ya migate nikuo kwaga migate ni kwagĩa ng'aragu tondu hindi ciothe kanitha-ini kũngĩaga kiugo kia Ngai kanitha kũngĩaga ng'aragu kanitha kũngĩaga mugate andu ni kwehera meheraga thiini wa kanitha na toria ngũgũtarĩiria mehera ri mathire ku mathire Moabi ũngĩthoma thiini ibuku rĩa Psalms ri kiugo kia Ngai gĩtaragĩria gĩkĩiga atĩrĩrĩ na kuo Moabi ri nĩkuo Ngai aitaga gĩko kia magũrũ make koguo Ngai ethamba magũrũ ri giko kiu giake kia maguru ri agitaga Moabi konani atiriri mathire kundu gwa kirumi na mathi kundu gwa kirumi ri kuria kurakarire ni Ngai mundu wa mbere gukua makinya gwa kirumi ri ni muthuri na ne njugire haha ona thiini wa bũrũri witu wa Kenya othio twirie muno SYMO athuri tie ingi andu aria makuaga muno ni athuri ona othio weke research mundu ratwirorera haha thiini wa family thiini wa itura ria kwanyu wone athuri ni igana andu aingi aria matigagwo ni atumia ndigwa na bũrũri wonanagia wena kirumi hindi ciothe gwakorwo na atumia ndigwa niguo wa keri maikara ngari mundu etagwo Mahaloni ri
na Kilioni rĩ magĩkua. Mahaloni rĩ arĩ sons ya Elimeleku. Namba 2 kĩrĩa kĩonanagia kwĩna kĩrumi nĩ anake gũkua magatuĩka nao magatiga atumia ndigwa. Konania atĩrĩrĩ matiga nginya nyina. Matiga nginya nyina wa ndigwa. Etiguo. Makua mbere omenya makua nginya mbere ya nyina. Na matiga atumia. Na matiga atumia ao. No ngĩenda kũmenya thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna kĩrumi. Omothe nginya andũ aingĩ ũraigua makĩũragwo. Ũraigua aratigire mwana wa ciumia igĩrĩ, aratigire mũtumia na mwaka ũmwe, yani nĩ mbeũ nini andũ matarĩ. Aciari nĩ marathika ciana. Aciari marathika ciana. Kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi. Na nĩkĩo njugire thĩinĩ wa Mount Kenya na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro gĩa gĩkuũ. Bũrũri witũ ũrĩ nĩ mũthahu. Bũrũri witũ ũrĩ nĩ ũrĩ na kĩrumi. Na ũrabatara Ngai no ũngĩhota kweheria kĩrumi. Naomi atigirwo enyika. No ngoro thĩinĩ wa family citũ, family andũ arĩa makuĩte gĩkuũ kĩ igũrũ mũno. Ta thĩinĩ wa family ĩno ya Elimeleku rĩ gĩkuũ kĩarĩ igũrũ mũno. Ta imagine Naomi rĩ akuĩrĩirwo nĩ andũ atatũ. Tondũ Naomi nĩ mũkuĩre nĩ mũthuri, Naomi nĩ mũkuĩre nĩ ciana igĩrĩ. Ena ruo mutumia ũcio. Mutumia ũcio ena ruo. Na kwĩna andũ nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ mahana Naomi. Nĩguo. Mũndũ SYMO nĩ mũkuĩre nĩ mũthuri. Na mũndũ ũyũ rĩ nĩ acoka akuĩrwo nĩ ciana. Mũndũ ũcio ona economy ya Kenya ĩngĩagĩra atĩa. Ndangĩona bata. Ona ũngĩmũhe milioni icio iraheanwo igĩrĩ. Mũndũ ũcio ndangĩona tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthinga mwanya. Na ndĩraria nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ngoro nyingĩ nĩ ngoro iria nguraru. Ngoro nyingĩ SYMO cina ruo. Ngoro nyingĩ cina maithori. Tondũ wa maũndũ marĩa andũ marahĩtũkĩra. Nĩguo. Tondũ nyũmba ya mĩgate nĩ kwagire mĩgate. Na nyũmba ya mĩgate kwagĩa mĩgate. Ta imagine ona kwa Naomi nĩ acokire kwao. Akorire andũ arĩa atigĩte makĩgetha. Tondũ Ngai nĩ acokire kũririkana nyũmba ya mĩgate. Nĩguo. No ona nyũmba ya mĩgate ririkanĩtwo, yaririkanwo Naomi atarĩ mũthuri, yaririkanwo Naomi atarĩ na ciana. Na harĩ no tũikare kwa Ngai. Na harĩ no twĩtĩkie Ngai. Handũ ha gũcoka kwĩ Ngai twĩna hathara. Naomi ona aririkanwo acokire thĩinĩ wa Bethlehem Juda ena hathara nene mũno. Nĩguo. Tondũ wa gũte ciana ciake. SYMO na mũrori witũ inyuĩ mũratũthikĩria haha. Rekei tũcokerere Ngai mbere ya ciana citũ ciũragĩtwo. Rekei tũcokerere Ngai mbere ya athuri aitũ moragĩtwo. Na twacokerera Ngai rĩ, Ngai nĩ ekũhonia bũrũri witũ na Saĩri rĩ nĩ gũkũra rita rĩngĩ. Tondũ ũrĩa acokire, imagine Naomi acokire gũkĩgethwo. Kuonania kĩhinda kĩa ng'aragu nĩ gĩathirire, o ta ũrĩa ng'aragu ĩ Kenya ĩrĩhana. Ng'aragu ĩno nĩ ĩrĩthira. No ng'aragu ĩno rĩ kwĩ andũ ĩkũmatiga na hathara nene mũno. Tondũ kĩratũma igue andũ makĩandamana nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Andũ matirĩ mawĩra, andũ maraiga gũtikĩ. Ĩno nĩ ng'aragu na no ĩrĩthira. Ngai no arĩheana Saĩri. Ngai no arĩrehe kĩmera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai no arĩtũma tũgethe. Ngai no arĩtũma bũrũri ũyũ awĩke wega. Ngai no arĩrehe ũtheri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai no arĩhonia Kenya. No rĩrĩ ikuũ ici rĩ twathiĩ kwĩtonyeria harĩ cio rĩ nĩ ikariganĩra. Tondũ na Naomi ngwĩciria ona kwagethwo, Naomi no aririkanaga nĩ arĩ na mũthuri athikire Moabi. Naomi nĩ aririkanaga arĩ na ciana athikire Moabi. Nĩguo. Ona kũgethetwo ndarĩkĩra kĩndũ kĩmwe haha. He mũndũ ũmwe ũngenagia mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ, mũndũ wetagwo Ruthu. Orifa rĩ we mwenyewe ndikũra tũthiĩ na kĩrĩa na rũgano rũrũ rĩ nĩ acokire. No kĩrĩa kĩngenagia thĩinĩ wa Ruthu rĩ, Ruthu nĩ onete Ngai thĩinĩ wa Naomi. Tondũ amũria atĩrĩrĩ, nake niĩ ndigũcoka, Ngai waku rĩ arotuĩka Ngai wakwa, na andũ anyu rĩ matuĩke andũ akwa. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ mũndũ wetagwo Ruthu rĩ nĩ onete Ngai thĩinĩ wa Naomi. No Naomi rĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ kũrĩ Ngai. We arona mathĩna, we arona manyamaro, no ndaramenya atĩrĩrĩ
thiini wake ni kuri ngai na ogu niguo ndoka kuga ona thiini wa menya maro thiini wa maruo maria makoretwo magithii na mbere thiini wa bũrũri witũ wa Kenya thiini wa bũrũri wa Kenya bado ni kuri na ngai na kire tũbatarĩte gwĩka ni gũcokerera ngai ni kwandamana na mahoya na twandamana na mahoya ri ngai ni ekuhonia Kenya na ngai ri no ekũrehe revival Kenya na no kũrĩgĩa na kĩmera either kana kwĩna ikuũ either kana kwĩna moritũ Kenya no ĩrĩgĩa na kĩmera na nĩ tũrĩkenanĩra hamwe nĩ tondũ thiini wa Naomi ri nĩ kũrĩ na ngai thiini ona tũkuĩrĩirwo ri nĩ kũrĩ na ngai ona twĩna maithori ri ngai no aroneka thiini witũ koguo bata no kũregana na roho wa gĩkuũ thiini wa bũrũri witũ thiini wa family citũ niguo thiini wa makanitha maitũ kanitha coke haria wagĩrĩire ahunjia tũcoke mwena ũrĩa twagĩrĩire tondũ ngai ndangiuma njĩra-inĩ ciake ithuĩ nĩthuĩ tumĩte njĩra-inĩ na nĩgetha tũcoke njĩra-inĩ cia ngai na twacoka njĩra-inĩ cia ngai ngai nĩ ekũhonia bũrũri witũ ngai ahonie family citũ ngai ahonie mĩtũrĩre itũ na no kũrĩgĩa na kĩmera thĩinĩ wa Kenya ng'aragu no ĩgũthira na twacoka Bethlehem Juda ngai no arĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri witũ amen thank you muno Pastor Sam na nĩ ũndũ wa ũgũri ũcio atĩ kĩhonia ti maandamano na kĩhonia na ti kũrumana na maũndũ marĩa mothe andũ mareka kĩhonia nĩ mahoya na kanitha nĩyo ngwĩciria rĩu ĩgũtake responsibility ya kwarĩria ciana ici ciĩkuo tondũ ngwĩciria ko nĩ moete ikinya ũguo wauga ta rĩu we youth arĩa wĩnao kanitha-inĩ kanitha arĩa youth arĩa me thĩinĩ wa CCI ndigwĩciria no maumĩre bara ũguo hau kanitha nĩ ĩrabatara take responsibility ĩyo na nĩ through mahoya mahoya nĩ makũhota gũcokanĩrĩria ciana ici na nĩ mekũmahe mwĩhoko tondũ SYMO andũ matirĩ na mwĩhoko na mwĩhoko ũrĩa twahetwo rĩ nĩ mwĩhoko ũcio tũronire andũ maronire nĩ maheni tondũ ngĩtindwo kĩhe andũ mwĩhoko mũno mwĩhoko tarakinyanĩra andũ nĩ manogaga nĩwe na makahona tarĩ maheni na tondũ matirĩ na mwĩhoko ũngĩ mahetwo nĩkĩo na kĩndũ kĩa mbere ciana citũ rĩu nĩ tharũku mwĩhoko ũrĩa marona tarĩ guo mwega no wa kweheria kĩrĩa kĩramakia no cio tugo mwĩhoko wa kanitha-inĩ no maherwo mwĩhoko kũu nĩkuo andũ mangĩherwo mwĩhoko SYMO kanitha-inĩ ngoro nĩcio ndwaru na kanitha-inĩ rĩ tũthondekaga ngoro mũhunjia wĩra wake nĩ gũthondeka ngoro na kũhe andũ mwĩhoko wa matu-inĩ na kũhe andũ mwĩhoko atĩ no kũrĩgĩa kĩmera rĩu koguo ũgũraiga nĩguo tũrabatara kũrehe youth thĩinĩ wa kanitha-inĩ na nĩkĩo na tondũ youth nĩ yaumire thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩkĩo na rĩu me Moabi tondũ wauma kanitha-inĩ ũthiaga Moabi wauma Bethlehem Juda ũthiaga Moabi ta thirore mũno kanitha rĩu ndũkona youth nyingĩ mũno Saitani ahotire kũnyita youth na ciama nyingĩ itagire ciama cia lesbians ũguo akĩmeheria thĩinĩ wa kanitha rĩu koguo kũmareige na hau nĩ kũhota kũmanina mũno koguo ũgũreiga tũngĩhota kũmarehe hamwe tũmarehe thĩinĩ wa kanitha na tũmarĩrie youth aitũ nĩ mekũhona matikũhota gũthiĩ kwandamana na angĩkorwo nĩ mekwandamana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mekwandamana na njĩra ya mahoya thank you so much Pastor Sam nĩngwenda tũhoere Pastor Sam nĩguo no kĩririkane bũrũri witũ na tũkĩrĩkĩrĩria no wega ũhe namba yaku ya thimũ na ũmerire kũrĩa ũkoragwo kũrĩa kanitha ũrĩ namba yaku ya thimũ nĩ 0727397608 njokere rĩngĩ 0727397608 ngoragwo harĩa ha maĩ umĩte na taũni rĩ ũkũingĩra ngari namba 39 ĩkũige handũ hetagwo kwa maji ũngĩikũrũka hau kĩanda rĩ nĩ ũgũkora kwa maji police post twĩ kĩanda wa kwa maji police post nĩ ũgũkora kanitha witũ hau hunjagia na kanitha wa CCI Umoja 3 nĩguo Christian Church International twĩ hau mũthenya wa Thursday tũkoragwo na mahoya na deliverance mũthenya wa Friday kuma thaa 11 nginya thaa 1 twĩna warfare prayers ĩrĩa tũrambĩrĩirie rĩu na mũthenya wa Sunday ũtarĩ kanitha no ũke na no tũthome hamwe koguo tũkoragwo hau na ũngĩũka hau nĩ tũkota gũthoma hamwe nawe thank you so much ũtũhoera ke tũhoe Jesũ mwega na mũthingu nĩ twahera mehia mabũrũri witũ mwathani nĩ tũitĩte thakame nĩ tũragĩte andũ mena kĩhoto gĩa gũtũra mwathani nĩ twahoya ũtũhekere na nĩ tondũ nĩ tũĩ thakame nĩ ĩrĩraga kũreherio ĩtĩkĩra tu Kristo gũtũiguĩra tha na tondũ tha ciaku nĩ cia tene na tene mwathani ũhonie family citũ ũhonie mĩtũrĩre itũ ũhonie ciana citũ
mwathani tutingota tutari hamwe nawe ni ndahoera kanitha waku mutheru na nigetha muthamaki utuhingure maitho na tucoke haria hagirire na nigetha muthamaki bururi witu hone kiugo giaku kiugite andu aku mangekenyihia na magucokerere muthamaki ni ukamacokerera riu mwathani tunyihitie muno tucokerere Ngai itikira mwathani gutwariria itikira Ngai gutwarana hamwe na ithu tutingihota tari hamwe nawe mwathani turagubatara na njira nene Ngai ririkana muthamaki president witu ririkana andu aria marutithanagia wira nao mwathani tuwe we ni ugaruraga ngoro mwathani we ni tuwe gutire mundu tacenjagia ugita mwathani tugucokerere na tha ciaku ni cia tene na tene honie bururi witu Ngai honie muthamaki witu muthamaki mwaririe na tondu muthamaki kiu nikio kihonia gia bururi-ini uyu mwathani thengiu ni tondu wa thayu uheanite thiini wa bururi witu wa Kenya twathi na mbere muthamaki na kudikria ati thayu uyu mwathani ni uguthie na mbere na kuonekana ni twi ni kuri na thui rugamaga na nigetha muthamaki gitire bururi witu na itangatha gutire thayu ende Ngai uturaga tene na tene ni twaria thayu iguru gie bururi witu wa Kenya muthamaki ni twarega na roho wa kuhurithania andu roho wa itikangi wa thakame thiini wa bururi witu wa Kenya ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu twandikiria ciana citu itikukua ringi twandikiria muthamaki bururi witu ndukugia na witikangi wa thakame ringi thiini wa ritwa ria Jesu roho mutheru wa Ngai honia bururi witu wa Kenya tuhonerie bururi mwathani gutire bururi ungi tungitwa twitu tiga bururi uyu Ngai watuheire mwathani twi bururi thakame niriraga kurihirio twatangatha kuma ndagika no all blood covenant ciothe ithondeketwo ni Saitani ne twazikanja gutirire thathi haririirio ne tondu wa ciana citu muthamaki kugacira thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha kuma ndekeno Ngai borithi ciothe cia Kenya jeci ciothe cia Kenya muthamaki ri moko-ini maku kiugo giaku kiugite we niwe mwathani wathaga ngoro ya muthamaki ne tondu wina hinya wa gwika uguo atha ngoro ya muthamaki wa bururi uyu muthamaki na nigetha umigitire na nigetha muthamaki umionie thayu na nigetha muthamaki ende andu aku uguo niguo twamahoera thiini wa ritwa ria Jesu na tondu twehete na wathani twathukagia mibango yothe ya Saitani maroho mothe magikuo thiini wa bururi witu thiini wa ciana citu ne twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha muoyo thiini wa Gen Z ne twatangatha muoyo thiini wa thigari citu ne twatangatha muoyo thiini wa bururi witu wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu tweheria mark ciothe cia thakame na twatangatha mark ya roho mutheru wa Ngai itikira Ngai kwionania itikira Ngai kwambaria bururi uyu thiini wa ritwa ria Jesu ne thengio Ngai ne tondu ikuo cia kinya muthia ne tondu kanitha ni acoka mwanya-ini muthamaki ndahoera Ahunjia thia Kenya muthamaki ne twahera mehia mothe ma Ahunjia mehia mothe ma fathers aitu mwathani ne twamahera na kurwe na ne twe muthamaki ne tumite njira-ini ciaku mwathani itikira kuhonia Ahunjia itu itikira muthamaki gutucokia mwanya-ini na nigetha bururi-ini uyu hone ne tondu muthamaki kanitha ya hona muthamaki bururi-ini ukuhona ne twetikia kanitha no wahona na riu bururi no wahona na riu Ngai ni ukwaria igoregie bururi uyu na ni ukuhonia ciana citu na ni ukuhonia family citu thiini wa ritwa ria Jesu ne thengio Ngai ne tondu uguo weka riu roho wa gikuo ni wehera riu ne twaria muoyo thiini wa bururi witu ne thengio Ngai ne ndo platform ino ne ndamihora Ngai na ndatangatha kuma ndikeno Ngai ririkana SYMO hamwe na family yake ne twatangatha kaba twaregana maroho mothe mari faith thiini wa studio ino na thiini wa family yake ne twamarugicĩria na ũndũ wa mwaki roho mutheru wa Ngai na twatangatha kaunti ciothe cia Kenya muthamaki ne twacithiũrũkĩria na ũndũ wa thakame ya Jesu na twatangatha gũtirĩ thakame ĩngĩ muthamaki gũitĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ ne twaregana na accident thĩinĩ wa barabara citũ cia Kenya kĩrĩa gĩothe muthamaki kwarĩirio nĩ thũ muthamaki ne twagĩthũkangia mĩguĩ yothe ya mbara mĩguĩ yothe ya moritũ mĩguĩ yothe ya gũthũkangia biacara muthamaki ne twaregana nayo ĩndĩ twatangatha bũrũri witũ wa Kenya nĩ wahona kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona ithuĩ family citũ na mĩtũrĩre itũ na andũ aku muthamaki nĩ mahona nĩ ndohora andũ arĩa muthamaki mohetwo nĩ njohi arĩa mohetwo nĩ roho wa gĩkuũ nĩ tũingata roho wa gĩkuũ thĩinĩ wao na nĩ twatangatha muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũguo weka ndahoya family ciothe iratwĩrorera haha
muthamaki aria moretwo ne hinya muthamaki mahe hinya mweru aria muthamaki arwaru muthamaki ndandikire ne mahona riu kuma riu guthie na mbere theini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki mauma na mirimo ndatangatha mirimo iyo ne oma theini wa ritwa ria Jesu aria megutwiririo guikio njera ni undu wa mahitia matekite ne twahinga mirango iyo ya njera ne twatangatha Ngai wa kihoto we muthamaki urugame theini wa ritwa ria Jesu twahoera nginya andu aria me njera aria muthamaki mohetwo matari na gitumi we Ngai wa kihoto reherie kihoto kiao matetere mwathani marute theini wa menya maro-ini iyo theini wa ritwa ria Jesu aria me mathibitari na ne magite mundu wa kumakuatha mundu wa kumarora mundu muthamaki wa kumatirira muthamaki tuika mwihoko wao omeria ngoro cio mahonie Ngai mahonie kuri na mwihoko na ni kuri we na ni theini wa ritwa ria Jesu muthamaki twatangatha riu no amaririkana. Amen. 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 Wow. We, thank you muno Pastor Sam. Gwiciria tuoka haha niturigiaga na session ya kuhoera maundu macio meku. Toguo tweka muthenya wa umuthi. Na tutingihũthia undu ucio tondu ona Daniel ni ahoire na Ngai nĩugĩte ihoere mundu muthingu Ngai we nĩ aiguaga na Ngai nĩ njũĩ ona no ahonie bũrũri nĩ ũndũ witũ. Nĩguo mundu umwe tu muthingu ũngĩrũgama nĩ ũndũ wa bũrũri na ahoe nĩ njũĩ bũrũri no ũhone na maundu manene mekĩke. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo weka na ona arĩa matũthikĩrĩria na arĩa manyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa program ici citũ rekei tũhoere bũrũri witũ nĩguo tondu ti kwega na tutina bũrũri ũngĩ handu hakwaria siasa ri tũngĩnyitana thikũ ithatũ ri nĩguo handu hatwarie siasa ri na twarie ũhoro ũrĩa kũrathiĩ ri katũtangĩũria Ngai arenda atĩa na bũrũri witũ. Very true. Tondu ni njũĩ ndĩna ma muthamaki witũ nĩ gũtukanĩrwo atukanĩirwo nĩguo ona ke no ende rĩngĩ bũrũri ũyũ ũhone no tondu nĩ Saitani ũmũharũkĩte na akaharũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩngĩ toko nĩ kĩarageria gwaka nginya kĩgongona agĩciria hihi no kĩmũteithie no tũmũteithĩrĩrie tu na njĩra ya mahoya no mangĩhotoma ona ke hihi arũgame. Thank you muno na nĩ njũĩ nĩ mũigua ũguo nĩkĩ tũhoere bũrũri witũ no na tũhoere thĩ yothe tondu ona kuo no mũrakĩona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Anyway reke tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ na nĩ tũgũcoka haha rĩngĩ. Mũndũ ũngĩkĩenda kwaranĩria na Pastor Sam nĩ aheana namba yake ya thimũ ũngĩenda gũcera kũrĩa kanitha-inĩ ndinaigua ingatĩte mũndũ namba nĩ weyo. Kwa karibu sana na Mungu awabariki sana, tunawapenda. Thank you so much. Njoke ngũririkanie we mũciari wĩ hau, we mũyuthi wĩ hau, we wĩ hau na no wende gũkorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing, in short ni video production. Twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati ni getha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu uria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona ndiagatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kuyandika na ni undu wa undu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uria gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndai na students aria ndirai nao na tondu mararikirie riu ni ngukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo we hau ringi wina mbeca no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika. This is ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurira nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi. So karibuni sana na nitumwendete muno, asante. Erori aitu nitwamugeithia muriega ithuĩ turiega muno erori aitu na investors aitu mwi karibu sana muthenya wa umuthi twi haha ndi haha courtesy of Tayari Land
and Housing Limited. Twina director na Mr. Kamori na aga nituoka mugunda na ihenya muno ni thutoro ru turari na ha gwiziria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagikena muno tondu ni ndirakiona ni gikeno gitu ni riria andu maragicanga mkoguo na andu aya ni matwihokire o gutwihoka nyonaga moka site actually ona ringi ni maguraga matokite ringi waigua niguo kwa site imwe ugakora indo ni ciathie na ni ciathira haya ndina mundu uranjirite tariki 28 ni ngoya broti igiri akuria kabadi atiri ko kwa ukanda urenda kuga icio riu ni iria twetaga stories za jamba tariki 28 ona ukahota ukagutari ona guku na ngagikena muno muno ni nginya pro jiguaga Kamori agiciita product iria director aratwethera tariu guku ni urona uria mugunda ucio hana kamugunda ga flat wega muno na irio guku wanjira ici bebe wanjira na stininete wiki igiri ciukite guka twina mugunda mwega muno muno twina guo muthenya wa umuthi farafara haha uguo haha niho tupakite ngari no maundu macio mangi riu ni mugwitaririo ni director na Kamori so mko karibu sana na ngwiraga kambuni ya tayari ni kambuni ya kwihokeka muno uyu ni mwaka wa kana urathie guthira itiguo na kwi maundu mangi utangikihenania kana ucuriria ndukarati ungienda gwitikia ri ikuruka kuria kienda video iri ciakwa ciothe wona riria twambanirie na tayari na tutiri twakorwo na issue o yothe either ya taito kana ihi customer ucio ni araririo uru ararumwo araharacwo Kamori Ngai ni amuheire ngoro njega akudiru na customer ici na nituthiete oro wega uguo ndukaigue wina thina kuigithia na kambuni ino ugikorwo wi hau hihi ni ukuona ringi video teno ukorwo wi kunene wi diaspora ndukaigue wina thina ona hanini nitukoragwo na njira njega muno ya kuhandle undu ucio undu ukuhota kuriha broti na ona taito igagukinya uri oku na ngwiraga maundu mario kuona haha video ine no mo walk ground ukumakora so reke tugeithio ni Kamori tucoke tuthie na mbere Kamori ke tugeithie gaka ni reke okay nyita mwiroreri wa SYMO TV ndimageithie SYMO niguo na ndimere turi okuo na wira no turautindika niguo na uguo kumeraga nima iyo itagwo we have passed the test of time niguo no wire mundu tutaga taito na mieri eri niguo no ru mieri eri yathira niguo angihota go prove nima ni urutaga kana ndurutaga koguo ndimacokerie ngatho ni gutunyitirira thabari iyo matunyitirire yo waiga ya miakena nitukenetio muno nio na ithuo to ria director amahakikithagiria tutikana mangusha twakwira taito ni mieri eri tungithie tu face ga challenge ni mekwirwo ikinya mweri wa gatatu tuthiete muno taito tukamahe ngioe kanya gaka ndimacokerie ngatho ni kugura mugunda wa kabati mugunda ucio ni uragurirwo na ihenya muno no na kio kirakirio kindu kiega ndikimere uri urahitukirwo ni kabati ni ni njitikitie ni gitumi kia Ngai ni Ngai uratumire ahitukwo ni kabati oke ehoere guku tondu mugunda uyu naguo wawona no mwega na ni mugunda urakura irio niguo na director ni agwe to take through ndikimere taito kama kawaida ni turutete taito iria iraikarite iracereirwo kidogo ni cia musingi no riu ni irokire twina kiriko nao niguo mweri 10 wa Mei hena kaundu andu a musingi tureka nao maire taito ciao koguo ndikimere maikare mtamboni na mundu oria twikaga after gutaririo nitugukiaria mo niguo ngimere mathogora oria mekuriha niguo yes asante sana ni urio utwaranaga na andu aya by the way maugaga ni muthuri muhoreri muno actually mugaga mwanake ni ndauga mundu na ni wikaga wega muno ndire ndaigua ati waririe mundu uru kana ukamucokeria na njira njuru so God bless you so much director karibu sana asante andu akumeha haru niguo riu ambere ni kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani guo tori urakiona SYMO Ngai ni aturathimite niguo tondu tukoretwo tukihoya muno tukorwo na mbura niguo na ithuĩ SYMO kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura niki ni undu wa kuria muraingira no ithuĩ nĩ tũhoyaga muno mbura niguo
tondu ona hindi iyo mundu ni egugioka none mugunda SYMO na giki ndirenderio ri kwa ira ni kuga ndikaingira ringi niguo koguo ntucokeirie Ngai ngatho muno ona ni undu wa kurathima migunda itu na mahiu maitu agathi magiriire niguo na tugacokeria ngatho andu aya SYMO tondu makoretwo tutwaranite wega o toria ngwiraga gutiagaga iri atatu mena challenges no aingi ao ni matwiraga ithuiri twinegite ga challenge haha no ni tugubanga o no niguo na koguo tugacokeria Ngai ngatho na tukamacokeria muno na ni tumahoyagira muno niguo undu ucio ungi SYMO riu twi kundu guku kundu guku turagwita Kithioko phase 8 niguo na kundu guku SYMO no tukite ringi tondu mugunda uria ni ithuĩ twendetie na kundu guku SYMO o toria ngwiraga turi o eneo itu ya iria na uki na riu ni urona uria guthakarite niguo na kaingĩ toria ngwiraga mugunda uyu ndakuruta haria Nairobi niguo ngurehaga ngakwira woe barabara ya Garissa Road wina ngari yaku kana wina matatu ikukinyia handu hetagwo Matu niguo wakinya Matu ri ako wi matatu-ini ndugacuke niguo no umenye no wakuhiriria uthie ndagika ciaku ingi 10 niguo uhituke mukawa munene muno witagwo Thatha Hills no hituke handu twitaga border control unit niguo cio nicio features iria nene muno ukinye center-ini itagwo Kavenge Kavenge ni ga center kanini ke mbere ya ugikinya Githioko tauni iria ngwiraga ya serious niguo wakinya tauni-ini ya Gabenge riu uko wi matatu-ini ni ukumira hau niguo no ko nduri matatu-ini wina ngari yaku ri woe riu guoko gwaku kworio niguo ukuingira 1.5 kilometers niguo wona waingira 1.5 kilometers wi mugunda niguo kundu kuu SYMO ri ngwiraga kwitwi mai guku mai mekuo gwi thitima ci haria haha iria no ni urona tiga mwena uria akienda gwakitwo aya marakire haha na guku gwaturirwo amwe ni maraka ni urona na tare ni arakire perimeter fence niguo thitima riu itirokite mwena no ci haha no kugucia cingire niguo mai magereirio haha SYMO thukuru wi haha o haha thutha hanini he cukuru munene na he center hau urio hau no haha wahitukaga barabara kau ikuru koguo hena center niguo koguo kundu guku SYMO ri nikio nginjira gutire kindu gutari wenda wetherere o kaundu gutire gaga ni basi mekuo mugunda uyu ngakwira SYMO ungienda kurima niguo ni o urime rwa mbembe ungienda gwaka uikare ni gwaka uikare niguo ungienda gwaka go down ni gwaka niguo kindu hihi kirio tangigiaka guku kwa ihinda riri no feto to gutikire na ngari ingi iragite niguo no na ringi miake wega okani ugaka nginya feto kundu kuriku kundu guku no toria ngwiraga SYMO kundu guku ti kuria ngwiraga atiriri ati gurai ati ni ugeka atia ni ugaka aca ni kuria ngwiraga atiriri gura na wake ako nduri na uikaro ndukaigua ati wasiwasi guku guka na uikare na wona indo iria ciothe ukwenda very true ni ngwiraga when it comes to services ngakwira town ya Gabenge hau no kutikuo kugira sukari ukugira haha sukari maguta ni mathirire ukugira haha wenda maundu ati ni urenda kwigurira katuthi gaku ukuguthuka haha Matu ikindu kiu na mwingi ikindu kiu kia goro niguo na ngakwira area no gutie kindu utangika ate utangiona na ngakwira kundu guku ri kurigiceirio ni matauni niguo ni ngwiraga twina tauni iyo ya Matu twina tauni ya Githioko twina Mwingi twina Gabati mwena uyu niguo wona area yothe ni area ronekana ina development nene very true na ni ngwiraga kundu guku to mai ni andu amwe maigua ikamba makaiga kuu gutire mai guku kwi mai ma kuma damu ya Masinga niguo iria mai maria twitaga tumetaga ate macongea niguo
koguo kundu guku SYMO ri gutiri service ona imwe tungiuga gutari niguo haria wakinya haria gabenge he borithi niguo thukuru ndakwira iho koguo gutiri kindu ona kimwe gutari niguo koguo tukera andu aya itu broti ici ni irathi niguo na rimwe tuthiaga tugakorwo ringi gutirathi gutironeka uguo tondu tariu nona ni twakinya mahinda-ini ma kurima ringi andu marima ni maigaga riu tutikwamba gwika kwendia koguo tukera mundu wi hau ukawike atia ukawigithie na ithuĩ niguo tondu na indo icio indo iria tukuheaga indo affordable ukuigua kamoria kiuga uigue ni kindu very affordable niguo koguo tukamera me karibu muno na kundu guku ni kundu kwega niguo ni kundu ona ithuĩ tu investete kuo otoria ngwiraga indo citu ikiri o eneo eno no igiko itari mugunda-ini uyu no ikiri eneo-ini ino koguo nikio turamera atiriri kundu guku ni kundu kwega for investment otoria twameraga takwira kumara Tamak is 1.5 kilometers. Yes. No fareno mbura irarite kiura SYMO. He handu ona twakwama. Hatiri handu ona hatwakwama. Hatiri handu. No kona ngari nini atia no igukane kinya thiini. Haria ndona he horu piu ni handu ndakinyanga Maria handu. Maria. Ndakwira. Koguo tukamera me karibu muno. Na tukamera maigithie ona ihenya. Very true. Tondu toria turaiga riu ngwiciria economy no irathie giukiraga kidogo ona mugunda wa kabati wiki ni muthiru niguo ona ndigwiciria ni ukunina wiki ingi ona kamoria rehe andu guku ri mugunda ucio no weka atia niguo wathira gutumakera me karibu niguo na tukamahoera Ngai ati ona ucio he handu hatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ni nginya ni kuigwa ni umahoya muno muthenya umwe tuli ukawa mahoya SYMO kamera-ini makione ni ma director ni mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda toyo haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni kwenda kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira tayari lands and housing ni ndacoka mwiroreri wa SYMO TV undu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno SYMO uria ukugura cash ni 100 ria 60 mugunda na taito peke yake 160,000 hizo ni Kenya shillings yes na kiori oguraga na installment tuga mundu wa installment ni uri obukaga na kuma 50,000 ici ingi o mweri akariha kindu kidogo mieri 6 igithira akarikia kuriha na akekugura 180 peke yake no 20 tuongererwo yes na ni mugunda na taito gutire bia ingi tugacoka gukwira gutire bia cia site gutire cia taito mundu ariha no taito yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri 2 igithira ugakorwo na taito ugeterwo taito yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga SYMO riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715 999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri 2 yathira tukwitire taito yaku eni akorwo wi diaspora utumirwo taito yaku nake mundu wi guku ni try encourage andu muno SYMO mundu wi hau na wi available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito MCO Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere
nake mundu uria kuwe available niguo ni atunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari niguo yes. Asante sana bwana Kamori na ni wakeigwa broti cio bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda. Sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako. Kana ni baraka kana ni bahati yako. So asanteni sana, mko karibu sana, ni twamunyita ogeni na riu ni tugwicemania hindi wengi. Make sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithia kwira he mundu raugaga eterere mwizo wa mweri riu oneno agagweterera aga kwaga gukamikora wakiona video ino. By the way namba ni weyo 0715 999909. Make sure na wahora video na ihenya onakora wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo tumirwo map tumirwo ga video guo miaka yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complain ati akauga i kambuni ya tayari irekire uguo ona ungiona video ino korwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate Kamori mundu no abuke mufange muthenya wa site kaingi site nyona mukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha video ini no mogakora guku. So mko karibu sana, asanteni sana, thank you.